Arĩ mũthenya wa kana wa kĩgeranio gĩa KCSE, Minister wa Gĩthomo Julius Migos agĩtongoria mĩhang'o-inĩ ya kũnyagia igeranio mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ arutĩire mĩkana arĩa mangĩkorwo mena matanya ma kũiya kĩgeranio, akiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tumeomba mahakama kwamba hizi makesi zote ambao zinahusika na maneno ya udanganyifu wa mitihani zifanywe kwa haraka, ndio wale ambao wanapatikana na makosa waweze kupata their punishment on time. Aritwo rĩrĩ arutani makiria ma 10 mathitangĩirwo mahĩtia ma gũthi mũgarũ na mĩtaratara ya ũtabania wa igeranio kaunti-inĩ ya Homa Bay. Kama unapatikana na makosa, kwenda mbele hatutakubali wewe kufanya kazi yeyote katika sekta ya elimu. Tuta ensure kwamba wewe umekuwa barred completely kutoka kufanya kazi kwa sekta ya elimu. Na mwena wa Mombasa, muthi wa aramithi kiroko, arutwo arĩa mekũhuhĩtie gas ĩtarĩ njega nĩ matangĩkĩirwo nĩ arutani, arũgamĩrĩri a gĩthomo hamwe na maabitha a borithi kũrĩa mambire kũrũgamia kĩgeranio na kweheria arutwo kĩrathi-inĩ kĩu. They are now in stable condition, although we had one who was on critical condition when we were moving her from the scene. And it was around 7:15 when we received a distress call from the OCPD Maxwell Agoro. We activated the ambulances, we activated a team of fire and rescue, then the hazmat team. So you can see the multi-agency here because we have also EPRA around. Maabitha a kũhũrana na mogwati mahanyũkire gũteithia arutwo acio angĩ kuma cukuru-inĩ ũcio. But with the machine, it has detected that the amount of gas as we speak now, it has gone low and is no longer poisonous or dangerous to anyone. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo mwena wa Mvita, gas ĩyo yumire nja wa cukuru na rĩu arenda maabitha a borithi mathuthurie kĩhumo kĩayo. We'll condone the area, investigate, and once we get to know who is the culprit, so definitely we'll take action because the authorities here, EPRA, ourselves, police, DCI, and health, and definitely we'll take action and take who is responsible to court. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura, mwarĩ wa Nyũtũ.